Kiumia-inĩ kĩrĩa arĩa maranyita mbaru riboti ya BBI maugĩte nĩkĩo kĩrĩgĩrĩirwo gũkinyithia ithabu rĩa 24 rĩa kaunti iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhetũkia riboti ĩno nĩguo ĩtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri. Marũa ma mũtabarĩri wa bajeti kũrĩ komishoni ya mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC maronekete ta mangĩkĩra igaca mũbango-inĩ ũyũ. No kũringana na MCA na ataramu arĩa twaranĩirie nao, kĩrĩa mũtabarĩri wa bajeti arenda no gũtarĩrio tu ũrĩa mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ kũrekererio, no ti kũregana araregana na mũbango wa kũheana ngombo cia kũgũra ngari kũrĩ MCA na speaker mbunge cia kaunti. Tiete nĩ gũkanja marakanja na nĩ twĩna mwĩhoko atĩ once magĩa na clarification kana magĩa na ũndũ ũrĩa marenda na ũtheri ũrĩa marenda gũkorwo makĩona ũrĩa mbeca icio gũkorwo igĩkĩrwo thĩinĩ. Ndĩrona kwĩna haro niĩ, ndĩrona arĩ clarification iretio nĩ andũ a COB kana controller of budget. Nĩ arenda kũmenya tondũ no hĩtũkagia mbeca ciothe cia counties, arenda kũmenya ikũhĩtũkio na njĩra hana atĩa kana igũcaĩnwo na njĩra hana atĩa. Nĩwe na hinya ũcio wa kuga maũndũ ma withdraw ĩno tũrenda ĩkwo kuma kwĩ exchequer nĩ hũthĩrĩte watho. Kwa akiuga atĩrĩrĩ, tondũ harĩa andũ marĩhĩte marũni na marĩhĩte na interest ĩno gũtiritwo atĩa na mbeca ici marĩhĩte igũtiritwo atĩa. Ciũria icio irorio nĩ controller nĩ ciũria agĩrĩirwo nake nĩ gwĩcokeria na njĩra ya rĩrĩ, kĩrĩa tũrauga nĩ maheo grant tũrĩa mangĩagĩrĩirwo nĩ kũheo ũrĩa mekwĩbanga na grant yao rĩ. I don't think that is something tũkũbatara kwenda kũmenya. MCA maugĩte ndeto iria ikoretwo igĩtambio cia kwĩrĩkana atĩrĩrĩ nĩ ihaki maheirwo nĩ president na cia kũhĩtithia mũingĩ tondũ kĩwatho gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩao kĩrĩa matũire macerithĩirio. Ithuĩ tũrabangĩte na itũ tũkũhĩtũkia bill kana kwĩna ka grant kana gũtirĩ ka grant tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ maendeleo na benefit igũkorwo cigĩkĩra gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Mount Kenya. Matirahĩtũkia BBI tondũ wa mbeca, marahĩtũkia BBI tondũ nĩ maramenya maũndũ marĩa me thĩinĩ wa BBI nĩ megũteithia andũ ao, makamenya akorwo nĩ mbeca teithia rĩu matũraga rĩngĩ maturagĩria governors maru nigetha maheo matigũcoka gũturia maru. No na matahumũkĩte kuma mũtabarĩri wa bajeti arekererie irũa rĩake, ndagĩtarĩ ũmwe nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda ngombo iria MCA maheirwo citikarekererio nginyagia SRC ĩtarĩrie watho ũrĩa yahũthĩrire gũcihĩtũkia. Na tondũ SRC kana Salary Remuneration Commission nĩ maraugire atĩ nĩ matua rũni rũu rũkorwo rwĩka grant. Ũhoro ũcio nĩ ta mũthiru. Ndagĩtarĩ Magare Gĩkenyi arauga atĩ ngombo ici citirĩ na mũthingi kĩwatho na no cia gũtongia andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũtungatĩra mũingĩ. Ici ti mbeca iria imwe orona kuo atĩ cia gũka kũhe mũndũ atĩ nĩguo ahĩtũkie mũtaratara wa BBI, tondũ finally ũhoro no ũgagĩkora raia. Arĩa matuĩte itua rĩa kũhĩtũkia riboti ĩno maugĩte matiracoka na thutha, aingĩ ao makiuga makinyanĩirie itua rĩao thutha wa kũgĩa na cikaro na mũingĩ na matua mao makaringana na mawoni marĩa mararogotire matũra-inĩ. As a Meru Assembly, we are so pro BBI that nothing is about to change us. Kama ma MCA ninavyosimama hapa tuko na numbers, the majority wa Makueni wako hapa na numbers don't lie. Wameamua kwamba kesho wataenda kwa bunge na pamoja wataongea na sauti moja na wataamua kupitisha BBI hapa Machakos. Ũmũthĩ uma mũthenya wa kũmĩtengemania kana gwĩka kĩndũ gĩtagwo tabling thĩinĩ wa mbunge na nĩgetha ĩcoke allocate time nĩ House Business Committee nĩo megũtũmenyithia mũthenya ũrĩa tũkũmĩarĩrĩria na mathaa marĩa tũkamĩarĩrĩria. Na ona gũtuĩka MCA mahota gũkorwo na ihinda iritũ rĩa gũtheria rĩciria rĩa kwĩrĩkana ngombo ĩno ĩrarĩ ihaki, nĩ mweke mwega monire rĩrĩa macemanirie na president wa kwĩitũrũra na kũmũhe mathĩna mao. Mbeca icio ti kũheo maraheo, mbeca icio nĩ kũririkania maririkanie thirikari atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo. Gũkinyĩria rĩu kaunti 13 nĩ ihĩtũkĩtie riboti ĩno thutha wa kaunti ya Samburu kũmĩhĩtũkia rĩrĩ kaunti cia Murang'a, Nyeri, Meru, Machakos na Makueni ciĩranĩire kũrũmĩrĩra mũbango ta ũyũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.